ngisoka kuga hagitaru yona ngari ike misbehave ike vibrate da ile gukuwete riu ile iguwete ni personal kana ni personal ngirora ndereba nikiareka ngithiku muria niki ngiona yehiurio rimwe wa ona no munyaka tondu twari mwena uyu hatiri ngari ingi yatumite kiria mwena uyu ngitondu ingi atuguthire gatagati ngiona yehiurio rimwe pa ikigutha haha ya gutha haha mwena ini ndu na gitaru cume no arafu haha mwena ngiciria ruguo yagwa ri igukoma u ngira ngai ngai teithia atigakorwo nyoka ngari ndikuruga mahaha ikoya maguru iguru nginya muico wa bara ndereba akiumiririo ngadirica ndiũĩ rĩu hau nona rĩu yagwa yoete maguru iguru rĩu haha mũcibi mũcibi na nda ndahinyĩtwo mũno nda na rĩu haha ihĩndĩ rĩrĩa aunĩirwo nĩ mũcibi haha rĩu ngĩkomera dashboard ĩgĩthira ona andũ matiugaga he mũndũ rĩu no mbu ndaiguaga kũrĩa igũrũ gũkũ thĩ andũ makuhĩrĩria nĩguo monire makiuga he mũndũ ĩkĩgarũranio ĩkĩgarũranio rĩu ningĩ ngĩikara thĩ haha ningĩ ndaiguaga nĩ haratura mũno na rĩu haha ndaunĩkire haha na haha kũgũrwo kũrĩa na noigua ngumaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa haha tũnyonaga ũnini wakwa kwanza nĩ nduragwo nĩ nyũmba na ũnini wakwa wothe thĩ na kũhoya hoya ndĩ kĩndũ kĩnduragĩthuki ta ũnini wakwa wothe wĩthĩ can you imagine wĩkĩte accident wĩna that tondũ tani ndaciarĩtwo ndĩ mwega for sure ndarĩ sawa niĩ ndarĩ sawa no nĩ ndekorire rĩrĩa wekora ũndũ-inĩ nĩguo menyaga no ũtahutĩtio kwanja nĩ ndwari gũtirĩ caitani mũru ta wa mũrimũ tondũ ona mbere ndanagĩkorwo na thĩna ũngĩkarathimwo nĩ ũkoragwo nĩ ũhũtire ndũrĩ na irio nĩ ũhingĩirwo nyũmba maũndũ maingĩ no gũtirĩ ũndũ mũru ta ndwari thiũkũrambathia na gĩthukĩ wa nyokabi agĩkũrehera maũndũ ma gũtua nda ma kũmakania ma gũkũũmĩrĩria o ũndũ ũmwe na mĩkwekwe nĩ haha thĩinĩ wa gĩthukĩ wa nyokabi digital tv ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wakwa thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo gĩthukĩ wa nyokabi na ndagĩũka nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkĩaria maũndũ matiganĩte ndenga ndeto iria tũkoragwo tũkĩrehe thĩinĩ wa platform ĩno cia kũũmĩrĩria andũ na nĩ wega maita maingĩ na maingĩ tũgakoragwo na room ya kũhe andũ othe mweke mũndũ akeyaria na nĩ njokagia ngatho nĩ rĩa mũthia na mbere na gũtũnyitĩrĩra na njĩra citiganĩte andũ arĩa mokaga mabataire mahoya makahoerwo magacokio nĩ thayũ andũ arĩa mokaga mabataire gũthikĩrĩrio makaheo matũ na arĩa mokaga haha mabataire gũcapotwo kana kũnyitĩrĩrwo na njĩra ya kĩmbeca tũkamanyitĩrĩra na ngai akoneka thĩiniĩ wa maũndũ macio tabarĩra ĩno nĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Rax Company Limited aya ngwĩraga magwakagĩra manyũmba makĩhũthagĩra mbeca ciao ũguo wekĩrwo bataraga nĩ gũkorwo wĩna mũgũnda kana wĩna kĩeya kuma hau mũgakinyũkania ikinya rĩa mbere nginya rĩa mũthia na mũndũ wĩtagwo Morris Kariuki nĩwe director wao na itĩna rĩa mbere nĩ rĩa foundation wona nyũmba yaku yarĩka foundation yothe nĩho ũbataraga kũrĩha itĩna rĩa mbere itĩna rĩa kerĩ nĩ rĩa walling wona nyũmba yaku yarĩka thingo ciothe ũkarĩha rita rĩa kerĩ itĩna rĩa gatatũ nĩ rĩa roofing wona nyũmba yaku yarĩkia kũgitwo na maũndũ macio mothe ũkarĩha nayo itĩna rĩa mũthia nĩ rĩa finishing nyũmba yaku wona yarĩkĩrĩra ũkĩnengerwo cabithi ya nyũmba yaku nayo ĩgagĩkorwo nĩ wakĩrĩha mbeca cia mũthia ũndũ wa mwanya nĩ atĩ makaga makĩhũthagĩra mbeca ciao na to gwaka gwiki nĩ nginya makĩendagia nyũmba makĩte thĩinĩ wa cie ya genuine na mĩgũnda genuine makĩria mũno mwena wa Ruiru bypass Kamakis mena nyũmba marendia mirioni 15 nyũmba cia 5 bedroom na handũ hetagwo Kibo harĩa junction ya Matangi na mena nyũmba marendia mirioni 8.5 nyũmba ya bedroom 4 ũguo ũngĩtĩkĩra kwaranĩria nao no mũkorwo mũgĩcenjania meciria mũno makĩria namba ya Morris Kariuki ĩyo screen-inĩ yaku nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmwarĩria o ũndũ ũmwe nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Palmera Gardens hihi nĩ ũracaria mũkawa na handũ ũngĩhorera wĩ wiki mwĩna family kana na arata
tiga kwegia rege Palmera Gardens ne mukawa wa kirathi keiguru uria ukoragwo Mukoyo kilomita mwe tu kuma Murang'a Town opposite Maguna Supermarket Mukoyo twina kudu kwega gwa gwikira mishamanio gwa gukoma irio irugetwo na ufashereri na mathaine maraji nitukoragwo na ready buffet ni ndo wa mudu ina ihenya kwa uhoro makiria tukinyere kugera na baito ya thimo 0757245457 kana ututumire email info@palmeragardens.co.ke geto sherere umuthi ukenere motungata maito mekuranire kuma hau tulike thini wa direct ite ya muthenya umuthi no mbere ya tuingirite producers ya kwa mujiti kine na dakika imwe tugutuike akugutia ciige andu metagwo Safi Dreams Estate aya na uguraga makwendagiria ngundu kana muguro wa ngundu kuma ika 10 guthii na mbere ugo ngikorwo wi hau na wi na mugunda urabatara gukorwo ukiendia na ugeretie kwendi kwa ihinda iraya ukarema kwendeka witikire kwaraneria nao nigetha mukorwo mugikinyuka ni ikinya riao kindu twitaga na kingeno value addition kuma hau mugunda waku aya gukorwo kima mbeca nyinga indi gukireithia ungira kuriwo kiendia hau gabere na ukorwo kiwendia na ihenya na niki inyu mukorwo wi hiwe mundu kiumbe kana mugikundi kiandu na no mwende gukorwo mukigura mugunda waku gayana hii si kana mundu wi kasiga naona wana wara ndiria na Safi Dreams Estate kirohoto ciaku ni cigukorwo cigikinyanira nyamu makiri na migunda guo the furorini na ni migunda miega uguo ogwo wigikwi kiama mukoragwo nakio gikundi hi kiama gya family ni murenda handu mungiseto wana wara ndiria nao kwetukana na basis ya screen ni yaku maundu maku mothe mekorwo me marore wega muno makiria producers akwa muthenya umuthi tuna mundu itago sama pesa undu munabe tu wa mushoki na ari mu gitikire tukoro tukinyita ugeni mugene tukire nake na tukite kundu gitagwo mwana wa Kasarani kaado atwetaga Santoni dika ni hase jirie na niyo tukite gwethana na madam gitagwo Bethi ena rugano rwa gutumireria na rugando rwake toruhuthu nikio tuoka nigetha tutuike agucenjenia mecira tuthikiririe tondu o mundu ni ari rugano rwake na mundu anoragwo ni mundu nake mundu gakio kigera kinoraga kigera kiria kingi Bethi we mwega ndi mwega muno thauti yaku ri na uri uhana ri stiratwarana kizia nyina omwe stingitwarana zigozia nyina omwe stingitwarana tondu ni kuri ngai ei uhumbaga nduriri mundu akieria na ena thimu ri aiweka tari mundu ikarite handu hega ri utari unodu utari nodu ramuthinia na mundu ngimwetia milioni imwe na ndagikucokeria ni mwene ngai karibu sana tondu mari angereire ri he ni kuumiriria gatiga ni ngai ndingikoretwo ha kwoguo ni tutwaranite nake na ni karugendo keruo na koru na karaihu ndina ore kamera namba imwe ugethie mwiroreri witu umwire witagwo atia guku turi niku na hiyo ciariirwo ko okay jitagwo Jerry Beth na twe Santoni garage na jariirwo Murang'a ngarererwo Murang'a ngathomera Murang'a ngoka Nairobi wira Murang'a mwena uriku Murang'a Mathioya Mathioya ha gitugi gitugi ha nyangite nyangite ha ngaje kwanyu hau kanithaini wa Catholic hau he muthiru murata wakwa muno hau itagwo riri itagwo irongo wa kariyo nyumuwe irongo wa kariyo ndaiwe zeyang Zaiwa letwa riu kariyo no amumenya ehe ni murata wakwa muno ni muini by the way okay itagwo either bure tagwo imere yothoni nyumba ni nene nyumba marita titiga twakite muamuko ni wa itura riku hau nyangite nyangite hahihi uguo no ko ni ajui ya nyangite thank you ukwanyu muciaritwo muhana ti gutu tuciaritwo wega ona kurerwo kanithaini kurerwo wega ni aciari aciari itu tia nini ni akuru ni ara mundu ahuragwo kerwo wa mwira ni ukunjuraga mami ni ukunjuraga kakua ndina ciana nyingi nguthike hari aguo ni harego guthika ukanga ura ni ona kuu ugo wakaiga na he family yabo igana ndi wa muisho he family ya 7 okay ugo ruwe ni we wari ri top player ruwe na watigiro riu ni ndaugire ni uguo waka Nairobi muturiro mukwambania naguo atia muturiro wako ari mwega tondu ka Nairobi ni ndandikirwo wira kambuni-ini na ngiruta na kio ngiiga wira wakwa
ndaiga wira wakwa ngitwarana naguo ngirathimwo pio kurathimwo eh waruta wira uriko ni de fashion de fashion designer okay okay kabuni ya mbere guka guku etagwo Asian Apparels yari industry ya opposite General Motors okay ni ithu twandikitwo ku turi ya mbere na mugithukuma wega tugithukuma wega pio uguka kuiga wira waku mwaka uriko naita kindu 96 Gokole utori. Nehe dakite murera. Okay. Haruiro. Haruiro murera. Eh. Utana kinya matangine. He bara igirite hahoguo. Oni wa opposite opposite ya guthini eta waka katundu kana niku. Eh. Opposite. Hahoguo dogo muno he thukuru eta gwetaguo. Aga Ebenezer. Dogo de hakwa jan donaga Ebenezer niwe. Ndo diakiraga reri. Okay. Oyo dogukira reri. I was 30. Diakete accident by accident deka kumaki ni deka ngite ingi ugo no ire nduragia thine ya gatano ino ino hindi ri urire haha how did it happen what did it happen ni ndathiete wira wega ndaumaga nyumba tha 11 cia rucini so ndathi wira ini ndarutaga wira nginya thainya thainya niguo ndahumukaga tono nginya jethere nduke ri indo jethere nduke no indo na nda ndandikite koko dahuruka hau thainya ni ona saida nywa ga thainya kifatara gucoka na mucie itana kinya na mucie ngiona ndiko ya ngari yakwa njoke na mucie to ni kuraci njoke ni adwi kura doire ngari diririkanaga no da kinyire rwe sabu na uni ondekeire mutino ni kugutho mukugutho jiguaga yaingirire runguru wa rori hau he marauri mapaka agwo mari maroi marori mau ira ndari ya no ni atengeraga muno tondu ndanegenaga ngimwira ni chukise muthaiga akirega agithi henya tutiakirire haha rwe sabu akigira ruguru wa rori ruguru wa rori jigwa ndaruta wo ruguru wa rori kuma hau ndia menyi ndio ndamenyire mieri itatu ndari ina koma hauniho riu ni kwirwo nderagwo tondu he mutumia twari nake ngari ini yo na twari itura rimwe niwe wanjethire niwe waheire rugano uria kwari thutha ucio ugucoka ucokeria fahamu Kenyatta after 3 months ugukorwo itarege thibitari ndekorire Kenyatta niwaririkanaga imijitiri what happened ona ndiamenyire ngicoka no kuona donire donna dasokire ta uri no na uri wonaga waves okuo ni wo donire ngona mudu ara hituka hauri na ga kofia ha kali ku iwo so ithi tinas daro ra makati ni ngona KNH kali ku KNH ithi tikinyata todo ona ni kuria doririe ni kindireka guku ngirwo ni mutino ngiuria ngai kwoguo turiaigana guku tondu ngari ni ndiathiaga wiki kiugo kwoguo turiaigana guku ngirwa sanowe na ndwari na ngari yaku ndawari matatuini kundu ndohorire kuguru guku kwohetwo ati guothe ni ni ndoragia nasisi ati nasisi ndacokire kumagia muno ndamuragia niki ndireka njohetwo niki ati ni ndohorire kuguru guku guothe
yambiriria kuma thie ngigwa ndu nie ndiramenya ona uria ngoire ona ni atendia menyaga ugote kihinda igana thibitari kuma we menya ndu kuma hau ni thabari ya guthie thibitari nuno ona hindi yo ndagoire ndari na cuma yari plate ikihagukana ndauma riu ati nie thie cuma ikihagukana igiikara uu igitheca nyama screws ya gatia riu ningi ngicokio thieta in fact ni dadi charge agwo thibitari ngithie review x-ray yarorwo uguo ngerwo hena emergency ngacokio thieta riu maica makoragwo me thibitari mucii thibitari mucii hindi ino reka mutino kora mwaka ino ni ya 2-4 2-4 ugo ikarite ugo miaka 10 miaka 20 2-4 20 years ndanini the 20 this year July uthite dieta uthite dieta meta tamigana dieta dieta date tu date tu times date tu dagire na infection bone marrow igitika yothe kuguru kwafuthite kiero giothe gukafutha ni kwanungaga makianjia kuga marenge ngirega tondå ona korwo nä gå tinio kå ngä atinä irio nona haha jointinä nä ho kå ngä amunyä irwo no nä njä tä kä tie ngai ngera ngai tondå kå gårå gå kå nä kå rathaka kå gårå gå kå ndaga gå kunya nä kå raigua ruo gå tirä å ndå må nene kå rä we na gå tirä å ndå ngai å teithagio ndå kareke ma kå gårå gwakwa gå tinå ke gå tuä ke atä nä kwa gå kwanjia gå thikwo nä ndang'ang'anire na infection for 13 years bone marrow infection bone marrow infection ni kugata modo bone marrow infection ni hindirikari hindirikari yori othe rigathia haga koro hatiri no kufutha kufutha kwa ihindi kero giothe ha watira hatiri hindi hatiri no demoni what happened ni diwe tondu rioreire hau mutino-ini ru kuguru guku muthirimo uyu nyitirirwo ni kirugongo to kiu ni kiuria mundu wothe ngiuria tekeke tondu ni ndatigire kurira nyona ni ndeiraga atiriri ungiunika okorwo ni kara gakorwo gatiri hindi haha ri mweno ungi no kubutha no nyona kuguru guku ni ngona ngai na ngetigira ngai kuguru guku wona kirema giki haha ni ho ihindi ri atinuki giki kirema ni gya gutinyo ni hindi okay rikiruga nyirona guku mahira magumagira guku ginya guku guku guo wona guku skuru ziyerutaga cio cienyewe iria ciri thini kuguru ku gutingikinya wakinya gukagonyoka tondu hatiri hindi tondu hatiri hindi na ni ngukinya wone ingikinya gucokaga na thutha hatiri hindi na ngitua guthi taru githe ndona ndiro mwangora nja uria ndoka kahora guthia gukinaga ho gukinaga no ti na guku gutire thina irure tire thina ona hip ha tu ru operation icio ciothe njikitwo 28 njikirwo Kenya icio ingi njikirwo India India ni mandeithirie muno tondu kuguru guku gwathukirio operation ya mbere agika bone grafting akiduta spare guku agika bone grafting na agikira cuma immediately handu ha kureka kironda kia mbeki hone bacteria ikiona irio okay sikiona irio hau niho ndagirire infection operation ya mbere no ndathie India 2017 Kenyatta augire thie India ngithie Kijabi makiuga no India Kijabi kwanja manjiire mbethi kuguru guku gwaku ti gwa kurengwo no ngai aguteithie uhote guthie India ngai ni andeithirie ngihota guthie India ngikirwo cumeno cumeno kå gå rå gå kwarä gå kuhä må no kwarä gå kuhä ona karatå karä a ndekaga
ndekagira ngongerera na thutha no ndathe india ndekirwo msume yo ri ni he handu ndonirio ga just nginya gukiganana na inife ni gwacokete thutha kwari gukuhia piyo kwari piyo no ndekirwo sume yo na sumera ni ya mugwanja gwikirwo ino ino ndungigarura ndungimari uri ni ruo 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 na ru ndathie india tondu ndiai na mbeca njiganu ri ni undu wa kugio ndegeini na kina kina na huiru chea no amenya ri no guikarira huiru chea ugathie iguru kuguru guku gwi gatagati ndakinya guku ningi guicoka infection na gugicomoka sumeno ni ya thiini wa ihindi rino ikiuma neno igicomoka igicomora mwena wa nja igicomora na nja ru haho haya operation ya bereri ya wathiro kimenya kana te kwimenya ite kwimenya iyo ri wekagwo bone grafting ite kwimenya ya keri o isio sio thona kuri ngidathiaga ite kumenya Wehiro ado ugatore thibitari ni ando edi mwega. Ni weka accident. Ndumenyaga nu wa gucugurikira. Yes. We wikora ni ndekurire thibitari. Ura gwathire ndi ona umuthi. Ona haria ndoire. Ndo anyu ni ma ni moi. Hedeo. Merirwo ni ndagitari. Okay. Me mahura thimu. Merirwo ni ndagitari. Tondu thimu ndiorire. Eh. Bagi ni yoyorire. No thimu ndiorire. One kiandikwo na ha thutha ni ndagitari mbethi chege. Ru ndahurirwo thimu ndi x-ray room niwe woire thimu. Okay. Akimera akimera uri ahana na kuri andi. Magigiuka the following day rucine. Ah nice. Nigetha tigire thini wa ututaririe uri wathire India ri. Tugithio ni muthuri wi haha. Tondu ngano ingi anga ni irituhaga. Muno. Mundu uthiite uthiite maita thate? Ndati tu na ndigetie operation inya. So ndurikitie. Ndirikitie tondu wa kiande. Kiande ikidaunirwo ni mucibingi uma kijabi. Yike gitinyitanite ona ha. Haha. Yike. Uki hano. Ru ngitembea ithia gugu. Okay. Waunirwo ni mucibi ate. Mucibi wa ngari. Accident yige kana. Giuma kijabi hede yo ri. Hedi wa dadhi kijabi watu wekae ke no dhire idia di gamenyo ria ngucugurika na ngumaga wodi thank you tugithina mbere nigetha tuke ututariri uhoro wa uria wathire india na uria kiande giaku giekire tobe tugithio ni Mr. Morris nigetha tuthituigana ni tie maundu na ni njui rugano ruru ni rwa mwanya muno makiria muno kuri andu aria makuaga ngoro we ko no uhote guthie thieta kana wana igwo mundu thiete thieta maita 30 na kuna na ndarikitie bado no respect guthie mangi mana riu haha niho mundu afati kuhingukira meciria agacokeria ngai wake ngatho na akerifarifa ugathie na mbere na muturire Mr. Morris yes sir karibu sana tugaithie kamera namba sigana na kamera namba igire Yes, mwiroreri ngoririkanie njitawa Morris Kariuki mwene Rax Company Limited tulutaga o wira ucio tukuririkanagia o hindi o hindi wa gucora nyumba gugwakira na gutwara approval na tuka make sure wira ucio ni wathie wega na tuka achieve goal yaku na makiria ma namba ni 0724809761 uhurire twaranirie undaririe kiria urenda na njokerie ngatho andu aria matuhurire na magatuhe mawira itukenaga muno todo ndio igethuki wiro mu ni supportaga family makirie ya thate yes ona makiria ii ciana igakorwo ithomete na mono ugakuria bururi koguo ngai amurathime muno na makirie ma hau migunda kure adiani guku kajiando na mwena na nyuki mundu urendia na mundu urenda kugura ni turutaga wiro ucio yes yes namba ni 0724 namba no 0724809761 Facebook page Rax Company Limited www.raxcompanylimited.com hiyo ni website na ofisi ni hali ya Pena Plaza Kamakis first floor 105 thank you we wanaigwa mundu thiete thieta maita tamacio thieta in fact thieta ngigwetwo ri
gutire mundu angata bako inaina tondu dieta ne guthie kuigirirwo tuhiu no riu nu ona riu at least nayo wina thina ndungige choose ti choice na nyambe ngwete tondu he mundu ndironi a commentite comment itari njega no ndigwicia ni mundu mugima ndigwicia ni mundu thiete experiences akarora story akona uria yathie acoka koiga ati the same ending the same ending iba andu marenda guteithio ucio ukamenya ni mundu utari wakanywira tondu koro no akinye hau na wage namna bururi uyu ni kuri andu ona mwina andu anyu ukoro we niwe wari gitugi gya kwanyu mucii koguo riu riria wona thina ugwika ati na ni urehoketwo ni urehoketwo ona ya ngiri wona ni maturirwo ni thii ni na tari riu uraigwo uyu ari na nginya murwaru nyumba hindi iyo na no etereirwo biathara ciake ciri uku no cirathie na mbere na ukira thutha wa mieri ta itatu ri ukwaga gukuhoya uteithie ningi no nginya riu mundu age comment yaga akaba wiciria kye ni tondu kirathi njui kirito muno ni kya ngai ngai no agutware kirathi ni kigu gathome kigu githoma guku hindi yo nirio mundu amenyaga we utiare kwega yeah thank you like this okay studio a tudina mbere na rugano rwa bethi to gutigirira wiki jafi ni mutino kugia ugicoka ngicoka kuga hagitaru yona gari ekemis behave ekeke vibrate da ere gukubete rewu ere guwete ni personal kana ni personal ngirora driver nikiareka ngithi kumuria niki ngiona ye hiurio rimwe wa ona no munyaka tondu twari mwena uyu hatiri gari ngiatumite kiria mwena uyu ngitondu ngiatuguthire gatagati ngiona ye hiurio rimwe pa ikigutha haha ya gutha ha mwena ini ndo na gitaru cumeno arafu ha ha mwena ngiciria ru ugwe ya gwa ri igukomo ngira ngai ngai teithia atigakorwo nyoka ngari de kuruga mahaha iko ya maguru iguru nginya muiso wa fara ndereva get kiumire akiumire yo guard visa diyo ru hau no na ru ya gwa ya ta maguru iguru ru ha ha musifi okay musifinada ndahinyitwo munoda na ru haha ihenderere unirwo ni musifi haha ru ngikomera dashboard igithira ona ndu matiuga he mundu ru no buda iguaga kuria iguru gukuthi andu makuhiriria niguo monire makiuga he mundu ikigaruranio ikigaruranio ru ningi ngikarathi haha ni ngindaiguaga ni haratura muno na ru haha taunikire haha na haha kugurwo kuria na igwa ngumaga thibitari ni undu wa haha ku ndunikire haha na haha na haha tiri nigo deriri andu na miheho tondu yahotaga kwaria ngimera tondu ngumaga thibitari mitira ndai nayo tenwe kiu na nguo tondu ngumaga thibitari mureke nyume kahora nigo ndegiginyanire ndaiga guoko ui gutiratura takurekereria bu ngigarura ngiro mwanyitire haha ngurio ngianyitire haha ngiingirio ngari yari hau yanjetereire ndaingirio ngari yo ndahoya ndanoga ndereba koerera ndahoya ndanoga ndereba koerera niguo ndoririe ngai ngimuria ngai ngai gakuirwo barabara ma ni mitino ino nake ũcio agĩcokia ndũgũkua ũkuĩtwo nĩ pasta nĩ andwarire ngĩkinyio Kikuyu Kikuyu Saitani akinyĩte mbere yakwa dialodekiro niki watu ikire ndagitari ndarikuo ngikwa x-ray ngioneka ndimune kuhaha na riu kiate no kira ndaheirwo gya gucuhia guoko na riu kuguru ngikwa first aid kinyamuke ngimundu ekagirwo haha kiumo ukohwo kiu nikio ndohirwo ngwituika njoke on a Thursday no dia kinyirie Thursday ningi ndacokire Kenyatta Kenyatta na dia ndaguthi Kenyatta ndaiguaga menete Kenyatta muno kingegio huko kuguru no kiandegitia thondeki kiandegia gire guthondeki mabiririe kuga maundu kwaga kunyitana ya kadungithonda kadungithondekwo wambe ohone kuguru maundu maingi kiandegwo ikara nakio kihana uguo gigucoka giukia atia
rukwa honikia honirio gwo no nikyo gitari kinyitanu gwoko guko gwoko guko digikinya haha gwoko guko digilift kindu Toruha yedire ni ritiganite haha ni riumanite piuri hano ni gukwonia x-ray riumanite ri hano so dadi ngithiwe kogwo ridi ni kunogire ni kunoga kunogaga gukaga gwiku kinyo tondu na ngithie na ngithie ona ndie nda gutinda ngithie muno tondu kuhutanagi uguo riu thia ta ndiraina mamwe no yo uhutani ukaigwa ruo eni weiti yothe jokagia mwena wa right idio guka guthire na mbere uthiete idia ri biacara ciaku no irathi na mbere hindi no yothe si biacara ciathire atia biacara ni ciathirire kuri andu meteithirie na indo ciakwa riu ndu hota gucikinyira tondu in fact ona ngiunika guoko ri ni ndaririte muno indo ciakwa igithi riu ndahuragirwo ni andu a matuka maya mangi bethi we ndukamake wira waku ri anga ki abore hone tugakue maundu maingi riu niguo ndaririre muno ngira ngai na riko wanyunite ndaiwarko ndaunikite guoko Lugu soka kunika guoko ruthu angeraga ngai ni ndia kwirite unyune guo. Ndia ni serious. To donaga riu no unika guoko. Donaga riu korwa ni guoko ri. Ngucurio ro guoko nyumire thie. Ni wona? No riu ni kuguru. Kuguru guku nduthie. Kuguru guku ndwe kurumaga mahira ma. Kwanungaga. Kwanungaga fiu guku kuguru. Kwanungaga piu. Na reke ngwire kwiruo. Ni ruo rurite igwite no rwagikuo ndingiuga uria bible yugite gutire ruo rukirite ta ru ta ndwari ingirite mahinde ini ti muthako guku ingirite guka menyo guo ru ono guo rona mori cia kiuga ati mundu ara comment message njuru ucio ndari ekora tondu tanda ciaritwo ndi mwega for sure ndari sawa nye ndari sawa no ni ndekorire rira wekora undu-ini niguo menyaga no utahutetio kwanja ni ndwari utire saitani muruta wa murimu tondu ona mbere ndana ikone thina ungikarathimo ni ukoragwo ni uhutire nduri na irio ni uhingirwo nyumba maundu maingi no gutire undu muru ta ndwari ndwari ni saitani njuru muno ndwari ni yakunina indo ciaku ndwari ni yagiconoka umenwo tondu andu matikwendaga ringi wirwo maundu mothe riu wi wa biacara ukeragwo nginya biacara ciaku itiari harari we warutaga wira na majini ukaigirirwo maritwa mothe nginya maria saitani atoi wira uguthii ati na wira wira watigiire ya wega wira ri utaukwo wega wira wari na andu akwandika othe akwandika mwitainwo kana mutetainwo tutietainwo okay no no ya andu ni andu andu ni ega na andu ni oru andu ni ega na andu ni oru hindi no wiro urarutika vita mbeca ni iraikiwa akaunti kana ena ciuka cikiurite gradually andu makanjia gwitahira wira ni ukinyaga handu ugathira piu githuki ugabatara mwene wira ni mwene I ngari harä a mätigä te wä ra nä ngari nä ndendetie ma rä u wahona nä å ndå wa o ndwari na nä wakä te nyå mba nä ndendia nyå mba nä yo yarä ya må ico kä ndå kä nduraga må no nä nduragwo nä nyå mba ä yo må no nyå mba å kå kå mä endirie mwaka å rä kå ndamä endirie ona kå u 2010 nä guo ndendirie nyå mba ä yo nä nduraga må no nyå mba ä yo tunyonaga unini wakwa kwanza ni nduragwo ni nyumba na unini wakwa wothe thi na kuhoya hoya ndi kindu kinduraga githuki to nini wakwa wothe withi can you imagine wikite accident wina that kanina kira kindu atiru kira ndinakio ni tutu tu na still no nyendetie nginya indo cia nyumba ki maundu maingi ugaikara uguo nyumba ti we uraikara tu uikare ni njikaraga njikare
na iguri rikano na givivi ata ni gora wo ni mo da wo ya ga kaita gi ga kuma guire ku dieta aya dieta ku ya bere go thie idia ri tosi sia hana na ti na besa si kuma no da te idirio gai da ga ga jira ciake ni da te idire idio na givi no igwa ginyo na besa itiganire githie idia ndagĩtarĩ ũcio nĩ amakire mũno tondũ ahete option igĩrĩ either kũgũrũ gũtinio gũkuhĩhe kũrengwo haha na ihĩndĩ yani kũnyitithanio ihĩndĩ gũkuhĩhe na rĩu ĩno yarĩ ya wania ĩno cuma ngĩmwĩra tondũ nĩ njikarĩte mĩaka mĩingĩ nĩ ngũmĩre nĩ ngũmĩrĩria no kũgũrũ kũiganane rĩu kuma hau na mũndũ akoragwo nĩ maũndũ marĩa athũrĩte niĩ ndarĩ mũheani no nĩ thũire kũhoya ithuke kaba ũkaba ũgĩteithia gũkĩra ũgĩteithio na ciugo ciĩ ruo gũkĩra ruo rwa mwĩrĩ ciugo iria mũndũ eragwo na wĩragwo nginya nĩ arĩa ũteithĩtie arĩa ũteithĩtie makarũgũma especially family ona ũkĩhagĩrĩrwo nĩ arata family nĩyo yambaga kwehera family yaku nĩ yakũrĩkirie piũ mĩkuga atĩ na nĩwe wamasapotaga nĩwe wamanyitagĩrĩra nĩ ta gĩkeno kĩao nĩ ta gĩkeno kĩrĩa ũrateithia andũ rĩ kwanja andũ anyu rĩ monagia meta meyũragia narĩ korwo nĩ ndĩreka ũũ hakorwo na wũiru rĩu ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka ũguo we ũreka onakorwo nĩwe ũrekĩra operation yake rĩ network successful India tondũ ngĩthiĩ ũgaikara Kenya ũgacoka India kana ũgũikara India cuma ĩno ndaikarire nayo mĩaka ĩtatũ ndũregarũra ĩni mũndũ aigua kũgũrũ kwambĩtwo ũũ na hĩndĩ ĩyo ũrerwo nĩ ũhũraga ũmaraya ũnjĩre atĩ ũhũraga ũmaraya nĩgetha ũhote gũikara Nairobi tondũ Ngai nĩ andeithĩtie Gĩthukĩ kuma ndarwara niĩ ndĩndainũka gĩcagi Ngai okaga ona njĩra ciake cuma ĩno ndĩnayo nĩ njĩtĩtwo mũmaraya nyandwa family nyandwa family hũraga ũmaraya nĩkĩo nĩtainũkaga gĩcagi ũgwĩkwo operation inya cia India back to back ndathiĩ ndecirĩria ndĩrathiĩ operation imwe ndathire ngĩgwa operation ici nĩkĩo mbeca itaiganire niĩ ndecirĩria ndathiĩ operation o ũrĩa gũkũ mekaga tondũ rĩrĩa ndathondekirwo India ndirĩ na ngĩthondekwo gũkũ kũrĩa indo thiago nĩ marutire takataka nyingĩ mũno haha takataka nyingĩ mũno itangĩatũmire kũgũrũ gũkũ kũnyitane no operation iria ciothe thiĩte Kenya mathiaga magacokia cuma rĩngĩ na kũgũrũ kwĩna infection gũtiagĩire gũkorwo na cuma gwathire rita rĩa mbere wathire gũkũ igĩrĩ nyitanĩte igĩrĩ gũcoka gũcoka Kenya ũkĩaga gũhũka wega gũcoka kuo ndacoka kuo ndathiaga kũrutwo cuma ĩno ngĩkagwo bone grafting na rĩu guoko no ndiganirie mbia so ndathiĩ ndathire mambaga gũthambio gwathambio piũ nĩguo magĩthire magĩka ningĩ ngĩeterera kũu ngĩtũmĩrwo tondũ ndaĩrĩtwo nĩ ngũtũmĩrwo no ndiatũmĩirwo ngĩikara no ndietereire tũgĩkinya kũu nĩguo kwarĩ na COVID kwĩna COVID tũgĩkora kũu yetagwo mũrimũ wa ndengũ homa ya ndengũ ngĩamba ngĩrwara rĩu nĩ ũndũ wa mbeca kwaga gũtũmwo India mbeca nĩ ihũthĩkaga mũno tondũ kũrĩa ũrathiĩ cigatuĩka ndora ta rĩu tondũ ndĩrenda mirioni mũgwanja gwakinya kũrĩa ti mirioni mũgwanja nĩ kĩndũ mirioni ithatũ na kĩndũ kana inya hau rĩu rĩrĩa ndonire nĩ ngũgiĩka no ndege ndacenjirie ngĩcoka nĩ ithuĩ twarĩ a mũico gũkinya nĩgetha ndege ihingwo nĩ wona no Ngai
nithu twari amwisho kucoka ukuma hau ngiretie gwetha uteithio kaga piu gurirwa coka ni kuma hede yo nicokete aya ndaikene kuguru kuwa kugura batara operation cigana igire igire tumo yaki na yaki naguo ko tumo naguo ko igire surata batara operation ha hena dead tissues okay okay so wana wathi kuria wabaga guthe byo kuguru kugu karuta takataka icio dead tissues sikaruto cio the ugacoki uthie to gaikara 1 week ugacoki uthie ta ringi ru nigetha riwe ko bone grafting bone grafting ni marute ka hindi haha mahande haha ndi wege darutirwo haha ona ha darutirwo haha oh magatinya magatura ihindi magaku ihindi magekira haha No, rudi kura makaruta. Nimegwikira na gacuma. Gutingikirwa cuma ndagitari wa India kiuga tondu wa infection. No gucoke infection na ihenya. Okay. Kahinda kau gekirwa nige gucokaga kure. Ni akiri kiria grafting ne guthio ihindiri thiagwo. Ukahana ta wekirwa ta thimiti rigathimindwo piu. Ruri kanyitana. Ni gatigure okay. Ru ni thina ukaga tondu na ukono ni dawa ndirahota kugura iria njagirire kunywa wakoro ni mirire ndihota okay nuona ni undu wakwaga mbeca haya gukona kukura fatara igire ya yakina yake o uwo kurutio kurutwa dead tissues uguo okay accumulate every ni ta mbeca cigana fatara kumana ya fatara 7.2 million ni jike yo ida fwe okay Milioni mugwanja. Point two. What? Tiene pesa nyingi. Na ndari njoke 2020. Miaka ĩno ĩna ni mbeca ciagĩte. Indo nĩ wendi ciothe. Kai. Nyendigĩtwo na tũtũ tu. Tũtũ. Mũndũ warĩ gwake. Aingĩ nĩ nyendetie okorwo nĩ metha, madispensa, ũmai nyendetie indo piu. Okay. Nĩ ciguga ndigo kiendia tondũ no korwo nĩ wagĩkua mwana waku akoiga atigĩirwo nĩ nyina gĩtĩ. No athomaga. No athomaga. Ĩĩ nĩ karĩkirie. Nĩ wakana kamwe? Kũrĩa ingĩongereire rĩu ciana nĩ wona? Mĩaka nayo mũrimũ nĩ woka. Haya hanagia mũndũ ũgeciria hihi nĩ kĩrĩa hihi nĩ kũrogwo kana maũndũ ta mau tondũ ũcio nĩ mũndũ ateragwo kĩragwo nĩ we ũrerĩa gũtirĩ mũndũ gũtirĩ ũndũ ũteragwo wanerwo nĩ kũrogwo ũrogetwo ĩni ona ngerwo nĩ niĩ ndĩrerĩa nĩ indo ciakwa ĩni naruo rũrĩa njiguĩte gĩthuki kũrũ mama nĩ ndathiĩte kũ kana kũ kũrĩa njiguaga gũthiagwo ingĩetanire tene handũ haha hatinĩtie nguo ciakwa ciothe nĩwona haha gwĩka ũũ tu na guoko gwĩka ũguo nguo ĩkauma irima gwĩka ũguo gathuguo ĩkauma irima nĩ ruo thithino mũndũ athithinaga ũgacenjagia kuma topu icio mũthenya kũheha wakoma ũguo ũgacora kamũndũ na thithino nĩ ruo nĩ ndaceragĩrwo ngarigwo moka gwĩka atĩa andũ ĩni na twĩra mũndũ thiĩ nĩ ruo ũguo tirĩ ruo ta rũrũ tũkũmũhingũrĩra ũcio nĩkũhingũrĩrwo na hau haya tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ appeal ĩrĩkũ ũngĩenda kũmĩki kũrĩ andũ arĩa maratwĩrorera kana andũ arĩa marũmagĩrĩra platform ĩyo niĩ ngĩenda ũteithio tu wa kũhona tondũ nĩ ndĩkĩo niĩ nĩ ndĩkĩo niĩ nĩ ndĩkĩo kĩa wĩra na nyambagĩrĩria kaũndũ ndirũgatirũgamaga ndambĩrĩria ũndũ gatigũaga nĩ gũthiĩ gathiĩte ona ingĩkũhe advice ũgũthiĩ na succeed nĩ andũ aingĩ mũno ndeithĩtie na ideas tũkĩhe mwana ũrĩa witũ ĩmwe mbetu wa mũcoki ndĩrenda ona ngeteithĩke haya ngwenda ũrore kamera namba ĩmwe rĩu wĩhoe andũ aya maratwĩrorera
maguteithie na amautiri besi ira fatarania yumeka pil na mahena ba no kwa bakomonia ko rogora rakinya ini tokomonia samu ho ni kuya sindio ni kuya ka ni ra tutu to wikire hau na bede meho yabo meho eroreri agithuke tv ni moigwa rugano rwakwa na diahanaga o mundu ni ekoraga no igwa ngano cia andu angi no ugacoka ugekora na nyumete haraihu ndi na miaka 20 thiete operation 32 ndirahoya mundu ithiririe tondu ndigetie operation cia mwisho na ndirabatara 7.2 million guthie India operation ingenya nigetha hote guthie ndamwihoya tu mundeithie na mbia cianyu na mukindumira mundu akahoya ni tondu ona ihoya ni ndirabatara muno muno tondu ngai no yo kinyanagiria maundu ngai ucio undwirie muoyo ahe hinya ringi kugerera we hote guthie ringi na maguru makwa hote kwirutira wira ringi tondu ndire kiguta na ni ngukena na ni mukurathimwo ni ngai ngai uyu urathimanaga ni ekumurathima na wiurie wikire kuguru gwakwa tau ndinathire nginya wa nyumba dinarias nginya ni ndirerwo ni nguhingirwo nyumba na niĩ ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩtĩkĩra gwake koguo ndamwĩhoya tu mahoya na mũndeithie na mbeca cianyu na ngai nĩ ekũmũrathima namba yakwa ya thimũ nĩ 0740 15 22 58 ekuma Beth Medical. Medical. Beth Medical. Pay bill ni 247 247. Ado gin mahigese kaga ha pay bill ri na hena ba direct mudu ufata u consult amenyere mwako ni mu ufaga na hau hagi iyo noyo na namba 0740 0740 15 22 58 ma kuma mpesa imagatia mama Beth Chege. Beth Chege. Thank you. Leo mudu ugufatara gutumira theni wa pay bill. Pay bill ni ke 247 247 account ni 0740 15 22 58. Tukirikirie ni tondu kari kungenda kuongerera nigetha tukirike fiu urugame nigetha tuone kugure kuhana. Ni no ndihoire andu mundu wona mundu uri ahana kaba kumuhoera gukira kwaririra mundu tondu gutiri mundu uyu rucio rwake ni ndingia komiri ugwo na uria ndaikarite maisha maria ndari namo mega ndiciria no ndikore njikarite thi miaka 20 na ti guikara thi oro ugwo ni guikara thi na ruo kana ngetwo marito maria mothe njiritwo maundu maingi na moru na ndondu nduhota kwiyuriria mundu no kuriraliraga we wona mundu ndukuhotana nake tigana nake tiga kwaria tondu gutiri mundu uyu rucio rwake na gutiri mundu uyu gutiri wiciaraga mundu ni guciarwa ciaragwo na kuria ukoragwo umite no ngai uyu ngai uria uyu rucio rwaku mwitigire we mwenyewe ukiaria ukirora mundu uru ugitwira mundu mata ugitua mata thi ni undu wa mundu ukiigwira mundu uiru ambaga ugecokera andu aria muciaranairwo kana family ungenda kumera ni no ndimerire ndio kuona ngai na no ndimendete ni tondu ona bible yugite atiriri ukiamba guteithia na kou njari wambirire kwanyu mucii na noguo ndekire ona maria mothe manjikite ni ndikoragwo na ruo tondu matigiragia njukire aca matiwe njikaraga atia no matire magiria muturire wakwa rugame hatiro nomwe ugaga kuona haria cetandatu gutire gutire no one yethi muno mwaragia nao no one to nginya moe ne nginya asiari yesiari mom is there twi na mami tu na ni mukuru okay mami ni mwega ni ndari thina okay he so good muno ni twaragia okay ni okaga
ndangihota kwirehe tondu nake na matumathina twa mwiri na ikoro ni last born re ni mundu ugikangetie matuko na nini nugamite nake nini nugamite na wothe na nini last born horo ni urito wa goyo tukirikiriria no nyende gwikia kana kuwikia mugambo kuri andu ari othe makoragwo magiturumirira guthiaga tiriri githuke taru ndingia kuire tondu ni ndamendete muno okay in fact ona koni ndakuire ko ndekire accident yo na ngue ingwi ndatigiria andu manyendete ingia kuire roho wakwa ugicaya ndat matigira u ni uria yani ingia kuire njuyu uria manyendete no ngai ri ari o njira ciake ona wagerera ruo okay ni endaga kunyonithia nia nyendaga menye nia ndetungumanagia ni undu wao a makoragwo gwakwa makiria na makinyua undu ngikorwo na kindu giake no wende gutusupport madam wetagwo Beth Chege namba yake ya thimu niyo yaheana hau screen ini 0740 15 22 58 nekuruta Beth Chege wa kindu kinini wa kindu kinene ona akorwo he mundu iyo ngiota kurumurugamirira bill iyo ari he thibitari na maundu macio mothe makorwo magikinyanira kuri andu makoragwo magetha andu genuine aguteithia mundu arona uyu ni arabatara guteithio riu nie ni ndamurehera bill ndirabatara boni maro na boni grafting okay ora boni maru ihede ya boni ikwa boni maru na ihede na kuikwa boni grafting okay na kiade boni maru magata hia hare mekire haha nyedioe nyedioe mutikira gusupport madam uyu mutikira kunyitirira Beth Chege na jirane ne muno makiria mundu wothe ungikorwo na kindu giake hihi wi guku kana wi kuraya rugano ruru rutuikirwa gukuhutia na kaba kuheanaga mbeca ithi igathondeke murimo gukira we kuhoyaga mbeca ugathondeke murimo I think ni wega ukiheana cithi igathondekithie mundu gukira wethe we nigetha we ugathondekwo kana uthondekithie your immediate relative uthi ugathondekithie mundu wa ciana ciaku kana andu acio makukuhiririe muno makiria reke tutamite mi rĩa gũtigĩrĩra atĩ Beth nĩ athiĩ thibitarĩ na nĩ athondekwo kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩkĩra skrini-inĩ yaku kana namba ĩyo atuĩka wa kũheana na mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio Mr. Morris tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩenda kuongerera nĩgetha tũke tũrĩkanie na Beth hau nĩ haritũ no nyongereire njuge atĩ andũ mũndũ wothe wĩna uwezo ũngĩhota gũteithia ona guo roiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩkĩra gwake gũtingĩaga marĩ okuo tige kwĩmena kũrĩ o mũndũ ũngĩgwĩtĩkĩra uge wĩikarage gwake na kũrĩ andũ marĩ rũnĩrĩ by the way thĩna wao mena indo ciothe no rĩu mũndũ akiraga hau nyũmba akarigwo na arĩkorwo he mũndũ tũngĩaragia nake haha okwaria tu na nĩ ũndũ maũndũ maingĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wono gũkũ thĩ ĩno koguo rĩu mũndũ ũngĩhota ago karibu haya rĩu njoke ndĩkĩrĩrie njuge ndĩmere atĩrĩrĩ o ũguo tũmeraga wĩra witũ nĩ wa gũcora gũtwara apuruvo na gũgwakĩra nyũmba na nĩgetha ũgakora kũndũ kwega kũrĩa tũkũragia ũkainũka kũ gũke tũteithanie gũcokia kĩũria kĩu tũtimorĩtie ũguo ihinda iraihu tũmakirĩire at least rĩu machangamke namba nĩ ĩrĩa 0720 namba noyo 0724809761 Rax Company Limited Facebook kana Pena Plaza Office hala kama Akis first floor 104-105 mayo tukora hau thank you yes nitoke nyana muno Mr. Morris ni ndo akwa wetekira guturehe nginya guko tuka kuona mundu itago Beth Chege na nitoke na rogano rwake rwa mwanya muno makiria na I wish isi ni ngano imwe ile ifatie gukorwo andu magiciukia muno na gwithomithia nacio tondu ka andu na gukorwo ati Chege hau ari kana Beth hau ari na thina wa mwiri ũngĩtara mũndũ ũingĩrĩte thieta maita 32 akiumaga ũcio nĩ Ngai mũtheri
murugitha mundu wa saksi wa survive accident te usio ne ngai munene na tiemwe ukoze bere yo riu tutigite nitene sigire meje ri bere ni wekete accident ingi tasigana eno ni agatano no ni agatano so ni wekete mara we pavement ni urathi ugwe wega ngari gakuma na thona side mira furu gucu gaikyo mutaro haya ni guthi urathi ngari kahinguka murango igagutaha taru ndasokete wira 0 0 0 6 how that's all camera gethi gukira haha group round about gari ya bere kirugama wega no no gerete kire nyagarudi nigetha umire haria matatu cia kuagira haha ri gari ke ya bere kirugama yari personal inwe gi next yari matatu Nissan ngikire no wega githi gukire no ri ni apikabya guthi ningi ki ngutha ningi ndio bina miti ni na miti tu maguru ningi tuki wathie ruku no suma diri undu ye kira ndi undu ndekire tiga no nyamatu ndeko x-ray dia ri hatu ugo accident mugwaja accumulatively ni weno ni amugwaja na ha no ira nduritie thibiu nino nino wa pole ha sigo sia kusia muthia no macokerere namba nigetha turikiririe na deka temo kana igire ni sigo sia kwasia muthia no ndimere majiguire tha na mahoya yes na mudu na mudu na bidi ino ere arata na kugikinya we hau hena mudu we ni ateithagia mukinyirio horo uyu ni tondu muthe ni nie rucio ni we na nikafo giteithia gukira guteithio tondu nie ni nite indo ciothe ndari kio muno na ndari na indo ndari murathime na ni nyonete maundu maria ndekaga makinyuma thutha ni ndateithagia muno in fact ona he hena mwiretu ndateithia ari wa gwitu mucii mami akirwo ni mami mami wa wakirwo ni mami aria na jeri ni egugutethia kwari na mathiko mari na ku nginuka mathiko mutumio cio ni okire agikiheruga no akijira jeri maduka hithe to ni mamu wa nyu jirite ngikimwira ni survivor guri oguka in fact ndio mana dai na kanyumba kanini ari ndo teithio riko hindi yo wa thibitari na ki mwari akwite kuma okay agakua ona kiratu dangia kiririo na silipa na ari na kana kani ndio dari kanyumba ai kanini kaiganirite gitanda na kametha na gakabati kari uguo riu ndarugagira haria kona in fact ndarugaga cai no kura andu maraga raini magithie bafu by then wakora mundu ngie bafu kaiga kira yu kara raini riu cai cai waitika wathi kwa neighbor to ni uthire ni wakora mundu ni werwo I bethi ni imathie ni getha hayo ka mo gathi riu isiritio gwithamba na ihenya cai ugaitika kaigwa bethi cai ni waitika wathi kwene we kwa neighbor nyumba ni kanyumba kamwe ndathamire mutumi ucio na muyetu wake na aumire kugwa kwe mohon na ti atine besa dali na acio utiri kindu kiega ta gutethia na maundu maingi nie ndiaroraga ona kabira ni andu aingi muno jigeire wira ni andu aingi muno thomithiirie ciana ona ndana rihira nyumba ona ndane ka shopping gatwara kundu ni ngiathire handu taru uguo tuthi handu ukaro ujirite be ta ndwara handu na ki mundu mutugathi ndamoragia tondu riu wamenya andu mokire andu anyu ukona andu matireciri uria we uguthie thibitari na ruga kira ngoria andu atiriu murakira mugeciri ati muku mutigo au asa ona kafatwa yetu thibitari kafage kirwo mai ngaigirira ciakwa no hau ngekithia harambi na mundu agatwarwo thibitari ni andu ingi muno ndeithitie ona kwandikithia nginya mawira tariu kambuni-ini iyo ndari ndandikithitie andu aingi muno mawira nie nyonete maundu maria ndekaga makinyuma thutha uguo ni wonete andu na mai kunyitirira kwaca nyitirirwo nginya ni arata ona makiria ya andu aitu
0740 15 22 58 okay ngoji tikiri tukora to ikinya nigetha andu ari othe magukoro makiamukira video ino ri ni tugoka hausokia gatho tugoka gweka video ingi gucokeria ari othe magukoro magikunyitirira gatho uthiite no kahona niguo na omundu ni akona itena ria gucokia gatho makiria muno andu ari makunyitirira tondu tikiri mundu kiyenjaga igoti ona ni wega wiro ria waruta ri andu magacoka makawona badai wathi atia no ngene muno in fact ona digeda uke nyumba igeda juke kuri okoragwo okay ngitwara na maguru makwa to digiti hanini tu no bone grafting tu ndetware na maguru makwa okay no ngene muno ngicokia ngatho na andu mone ngai ni ekaga na kurwara muno tigukua yes na muru dagitigagire thie ta Morris thie ta ni dawa mundu aheyagwo ya gukoma ya kwagaruo no uthiaga uthondekwo okay Ume we mwega no dawa uheagwo dawa na warikia kumenya ugwo na ndwitigagira ni kuona uthia onea ni the moko eh wekirwo we utheswo cindano we kwatia uridaxite wega to ni uramenya ndaingira thieta kuhona ndinaingira thieta gukua eh no no ngienda gukua to ndanenda gukua ndananywa dawa we urage hehe ndananywa dawa ndathi kugura dawa ri mbusi ya Kenya deria imwira ni ya bia dadia dia kejira beth na isikuwe niwe panya ndiye noro wa mwaririe imwira apana kejira kuja ni kubadilishia yenye nilimwaga kwangu na hazinuki riu we athianu ngira nyumba ri ukuruterwo nu yesi yetia ne kudaithia randaithia ngicokia akihenda wengi no ndiari dawa yali pirito ni dio ikwe pirito ni ya mai okay ngiheo gacufa kaigana ugu akijire no wona wathi wekira si kuria na stinuge stinuge ndathire na ngiandika marua si said note ndandikire marua ndari murakaru muno ni family na ngauga ndakua gutigakio mwaki ati ni ndirahotherwo ka ndiracakaywo no ria ndaingira mocari uguo ndikarutwo o uguo matokaga mareke njikareku utura mocari ee riu ni ndathire ndandika marwa mau ngiikara uri ringinywa ndiahingire murango nietha ndikagia andu gutua ndawecirĩtie andu magoka tu maikie guoko meke atia mahingure nginywa ndawa iyo na ngikoma no ni ndagikomire ni ndakomire kiundu kiuru riu ri ruci ni uguo ri ngaiguaga ni ta ndiraigua ngona ta ndirona utheri ngaiguaga ngekunya ngarigwo kai mundu akuite aiguaga ruo hĩndĩ ĩyo rĩu matu-inĩ ndĩrona Iburahĩmu kũu kai rĩu ndekunyaga ngekunya ngarigwo ni ta ndireigua no mutwe ni muritu muno ndekunya uguo ngaigua ruo riu uria ndeyuragia ndiuragia ngai kai mundu akuite aiguaga ruo no ndiagikuire uria wokire ni mutumia ungi wahuragira nguo agiuka akiringaringa akiigua muki akiikia guoko akiigua ti kuhinge agiuka agiuka ukite bedroom agikora karatathi akiamba agithoma akiroraga cuba kamenya uyu ni athire ni kuga apo niguo anungi ona ni anungira ni ndirahinguria maitho no ndiri sawa ngiona ni anungira niwe wangiire ngiukira niguo aikire aikaigua ndawa iyo ti ta njuru warigitũka nginya andũ a gũthambia nguo mokaga kwa ngai warigitũka kwa ngai kũhũragwo nguo mũndũ nĩ eriragĩria gũkua nĩ marĩa ũragerera no wĩrirĩrie gũkua nĩ marĩa ũragerera ũrĩa wakwendeire piritoni rĩ nĩ mwacokire kwaria thutha-inĩ ũkĩmenya ũrĩkire ndamũmenire mũno ndiakenire no nĩ ndacokire ngĩmwenda ruo rwathirathira na ndathiĩ thibitarĩ ũkĩona ndĩ yakũhonokirie thank you mũnjĩtĩkĩrĩte korwo tũgĩkinya video ĩtũ ya mũthenya wa ũmũthĩ hau
na nituri soka hindi ingi riu gwika video ya gucokia ngatho uhonete no gitwara no ngene ngiruga ruga madikanitha mangina na bibirainye waku na business idea ri utigeti ri uteithie mwiritu ri nayo yari uka yari uka tuikare thi thank you usio noye ukiuma mugeni bitwa muthenya wa muthe tuma na Beth Chege na kinya mutino na kuguru kuguru o ni ri ukiruga ma by the before to rekitie mone kuguru kuria kurathie No no kuiga nene na gukukubi. Kuiga nanu. Kuguru kuingikinya ri. Ha ha ri. Ingikira weight. Ni ngireti ogwikira weight. Kona. Wi ku tsoka kana kuguda. Da kinya gucoka gathutha. Arafu ha ha tigirwo. Ni undu wa infection. Ukiaga gutumwa ugu okay ru ingicoka kuyurio no guco no kuhane kuguru ri okay eh no usoke uri agufati ndakinya ku soka ugu wa atora tora tri hidi hatire completely hatire ndehe thimu yo ngoni ya bisa x-ray eh ni gutoria mapesa na gitio kya nyimu jitikire tukwa tukinya video ite amuthenya wa muthe hau nitugudi na mbere gukorwo tukiraneria na Beth Chege na nituratanya ona mwa munyitirira ngainya gatuhe mweke ongi wa guka gweka show na guka gweka tafarira ya gucokia ngatho kuri ari othe megukorwo matemete itemi hari thafari yake ya gukirikiriria ni athiete kunene miaka mingi miaka 20 riu haha tigarikie ha nyeni na marigu milioni 7 turuma 2 tutoge munyitirira ona ithino tukoro tukitwikite wira mwega tutirutite wira mwega muno atukoro ona tu tugitemaite mine ne hari gucoka gucokeraria gwake kugima mwega wa mwire tutagithikwa nyoka fi na handu ni ha producers kwa mudu ite gucama pesa odumu na betu wa mushoki tugacokia ngatho tafarira ino itu ya muthenya umuthi ikurugamirirwo ni andu metago Rax Company Limited aya gwira gabira wa ne wa gwakira manyumba makihuthagira besa ciao we kindu kirofataraga ne kumariha wona wira waku warutika uri ufati gukorwo utarie undu wa mwanya ni ati mena nyumba makite thini wa cia genuine na migunda genuine kuria mwena wa Ruiru bypass Kamakis maredia milioni 15 o nyumba ya bedroom 5 na makire na ingi handu hetagwo matangi junction hari ya kibo milioni 8.5 nyumba ya bedroom 4 itigarite imwe uguo ngeraneri na Morris Kariuki no mukoro mugicenjania meciria na we wone ukuoya iriko o ndu umwe andu metagwo Safi Dreams Estate nime gutunyitiriire kana nimukoragwo na ithu hindi ciothe endia a migunda kuma eka iko miguthie na mbere na mundu ngikona mugunda wake ona kia ready kana agerete kwendi ihinda iraya ukare makwendeka wona waranirie nao nime gukoro magiguteithiriria thie na wega na tigona wega citigiragia andu magakionana ajita ugithikwa nyoka video kia ngatho cia mwanya ni uguo muthi tarambere na gusubscribe gushare na gucomment nigetha tuhote gukorwo tugithie na mbere gukorwo tugikinyira andu aingi makeria.